Itũra-inĩ rĩa Rwaitira mwena wa Gatũnyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga, tũraingĩra mũciĩ ũyũ kũrĩa gũkirĩte kĩeha thutha wa mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ ĩno kũragwo na njĩra ya magigi. Samuel Mwaura Njaũ ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 52 agirwo Jumatano na aracokire kuoneka thutha wa thikũ 2 arĩ mũrage ta ũrĩa mamu wao aratarĩria. Tondũ nĩ arutĩirwo mĩtugo mĩũru mũno, kũragwo na njĩra nditũ mũno, gũthecangwo na tũhiũ nginya na akarutwo nguo ciake nginya cia thĩinĩ irarĩ hau, athecangĩtwo na thutha na agatemwo mũtwe na agatemwo igĩrĩ mũtwe na haha na agacoka akamũndwo mwena ũyũ na ihiga nginya agatonya nakũu thĩinĩ nginya haha. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ ũronekire mũkĩra-inĩ wa barabara ĩno ya Gatũnyũ ũtarĩ na nguo, na nguraro iria ũrarĩ naguo hatarĩ nganja ironania aroragirwo na njĩra ya magigi. Kũringana na mwarĩ wa nyina Elizabeth Nyambura, gĩkĩ ti gĩkuũ kĩa mbere mũciĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte rĩu maikare na guoya. My brother nĩwe wa kerĩ na wa family, tondũ he mwanake wa my aunt nake waragĩirwo Gatũnyũ ona njĩra ya gũthecangwo na tũhiũ, tũtirĩ twamenya ũrĩa wekire ũguo. Still itũra rĩrĩ ritũ, that was in 1983. Itũra rĩrĩ ritũ bado harĩ relative ĩngĩ itũ nayo yagũthĩirwo njĩra ĩyo ya Gatũnyũ ĩkĩũragwo, tũtiamenyire mũmũragi no. Koguo nĩ andũ erĩ atatũ mathiĩte ũguo, na arĩa mamenyaga no arĩa makuhanĩrĩirie na bamĩrĩ mũno, koguo ithuĩ nĩ tũhutĩtio mũno na nĩ tũraigua ruo rũnene. Nĩ gĩko kĩmakĩtie na gũtiga aikari na guoya, o mũndũ agĩcũrania kĩrĩa kĩratũmire Mwaũra oragwo, na to kũragwo tu, ĩndĩ nĩ kũragwo na njĩra ya magigi. Na mwana ũyũ ararĩ mũhoreri, mwana ũyũ ndarĩ mũndũ angĩrerumĩire, ona anyua njohi yake arageithagia mũndũ na gĩtĩo. Rĩu niĩ kĩũria gwake ndĩreyũririe orio kĩ na ndarĩ haro na mũndũ. Ona gũtuĩka maabithaa a borithi mwena wa Gatanga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria Baranginyo, andũ a nyũmba ĩno marenda mahĩkahĩke nĩguo kĩhoto kĩa mwana wao kĩoneke. Tondũ nĩ kũragwo nĩ tuonete nĩ kũragwo rĩ, ti kũgwa rũĩ kana kũgwa irima, nĩ mũndũ ũhũrĩtwo agekwo ciĩko itarĩ njega, agĩkoka kũragwo ekĩtwo maũndũ moru mũno, ũguo andũ acio matingĩriga. Nĩ harutio harĩa mambanĩrĩ kũrĩa imĩte nginya harĩa okire kũragwo, tondũ nĩ aninire mũthenya mũgima atarĩ aronekaga ira kĩroko. Thirikari nĩ ĩrute wĩra wayo. Mũkĩra-inĩ wa barabara ĩno ya Gatũnyũ nĩho mũndũrũme ũyũ aragereirwo ngero, na to ngero tu amu nĩho arahuhĩirie rĩa mũico, na rĩu kĩrĩa andũ a nyũmba yake marenda nĩ kĩhoto gĩthingatithio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rwaitira Gatanga, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.